ngwambĩrĩria na kũmũcokeria ngatho mũno inyuĩ gakundi gaka kanini kahotire gũka gũkũ mũciĩ na mwatindania na niĩ nja ona tũtirĩ tũraingĩra nyũmba tũikarĩte haha na nyamũ ici nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno. Nĩ ngũigua guoya ngoro-inĩ yakwa nĩ ũndũ wa andũ arĩa mecokagia hihi angĩaga kũririkanwo na rĩtwa. Koguo ngwambire na kuga andũ othe arĩa marateithanirie nani kuma mũthenya ũrĩa maitũ arwarire mweri 29 August 2022. Iyo nĩ mwaka na mĩeri 7 na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkĩrwara kũrĩa kwarĩ so immediate kana so serious no tũthiĩte karũgendo hau kabere. Andũ aitũ o ta ũrĩa ndĩraririe hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na inyuĩ mathiko-inĩ kũrĩa Kaibaga, nĩ mwathondekire ngurubu andũ arĩa tũkoragwo na inyuĩ industry, na ũhoro ũcio niĩ nĩ ndaũregete. No mũndũ ũgwĩtwo Sir James Reverend na wa Daisy mpendwa makĩnjĩra we ũtũire ũrũgamaga na andũ no nginya tũthondeke ngurubu. Makĩoya mũndũ ũgwĩtwo Lawrence na Mweni na admin wa kanitha na magĩthondeka ngurubu, na nĩ Lawrence agĩtuĩka nĩwe treasurer na Mweni secretariat. Maũndũ mau mothe mekirwo niĩ ndĩ in disbelief na itekũmenya. No andũ aitũ nĩ mwekire ũhoro warĩ wa magegania mũno, tondũ kwarĩ kĩhinda kĩritũ twarĩ na gĩkuũ kĩa mamu wa Kabura, tondũ mamu wa Kabura gũka thibitarĩ mami arĩ o kũu akorirwo heo rũtha tũgĩkorwo ningĩ na macakaya. Koguo mwekaga maũndũ merĩ hamwe na timu ya industry. Nyambe inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kwamba kwarĩria mũno industry ya aini, amemerekia na athaki a mĩthako ya ngerekano, na nĩ angĩ tũkoragwo nao hau industry presenters ndauga amemerekia na atungatĩri aingĩ mũno. Ta rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa atungatĩri kĩ industry-inĩ nĩ ũndũ wa korwo aingĩ me online kana makĩproduce magĩka production online, so they are like now in the field of the art. Andũ nĩ mwanyitire ũndũ warĩ wa bata mũno, na karũgendo kau tũgĩgathiĩ nginya tũgĩkinyĩrĩrwo nĩ gũcoka thibitarĩ rĩngĩ na emergency. Ũndũ ũrĩa ũmakĩtie na ũndigithĩtie ciugo ta icio cia wa Kabura, ndingĩhota kuga wa Kabura atĩ ũguo wauga atĩ ndĩmuonia nĩkĩ atĩ he handũ hihi njũĩ itarĩ ndamwĩra ona niĩ ndiũĩ. Hihi nĩ ũndũ wa gũciarwo naguo kana umĩte o mami-inĩ ũcio, tondũ mami no wakwendwo nĩ andũ Kaibaga yothe na kũngĩoririe kwa Wangarĩ mũraihu. Kĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩoĩkaine gwitũ, tondũ she was a huge lady and among the leadership ya itũra ndagagwo. Rĩu koguo ndiũĩ na no njuge wega mũno no nyinĩre rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe, na nĩ ndĩruonaga kaingĩ rũkĩrangarwo rũkĩinwo nĩ Sarah K worship-inĩ yake atĩ I don't know how I did it, but what I know is Jehovah did it for me. So I don't know why do people love me all that. Ndiũĩ anene na athamaki manyendeire kĩ. Ndingĩkwĩra wa Kabura, ndingĩkwĩra Ngai atĩ nĩ kĩna kana nĩ na mũndũ ekaga. Ndingĩhota gũkwĩra ũhoro ũcio mĩrũgĩ atĩ this is a secret. What I know is Ngai nowe wamũragĩra mũndũ ũndũ. Ona ningĩ mũtongoria kĩragwo umaga na igũrũ athuragwo arenda nĩ Ngai. Ndĩmwĩre thengio inyuothe atĩ maita matatũ nĩ mwarũgama na ithuĩ. Rĩmwe twĩna emergency cia biũ na rĩngĩ tũkerana na mama Alvu tũtikwaria rĩu ndeto ici nĩ tũhũrane nacio. Na kanitha, athuri a kanitha wa priesthood makarũgama na niĩ, aini makanyitana magoka gũkũ mũciĩ. Ĩno nja ĩtiga haha tũikarire, ĩno nja ikundi iria ikoretwo ho cia hũria biacara cia aini a tene a thutha, andũ a kwendia mĩgũnda, nyonaga ikundi athaki rĩngĩ angĩ mehũrage selfie me gũkũ niĩ itarĩ kuo, ta andũ ta Baby Top
kehejo nyonage mauma goko na ndire kuonie. I have seen a lot of love, even the political class. Atetiara maigirete muci uyu ginya itare ku ngehuragirwo thimu ate muheshimiwa ngania au magoko tiga ginya hendo na macakana before then ni ingi muno. Uhoro ucio ndiui thiri yaguo onani no njui ni Ngai na wendi wake. Reke nguhihie njuke haha hakuhi hakuma rira maito ahurukire kari oka undu gekikire oro rimwe tondu tuimite mathiko twathikanaga mamushirika witu wa kanitha wa Kamutini kwa Reverend Monti Sakayo twi njira-ini ndagitari aria marutaga wira guku nasi wa mami na backup twaheagwo ni KU katase ya gukorwo twina urata munene muno na Professor Mugenda uria urugamite na ithuga ira rathima mutumia ucio muno na mumuhoyage ati ona no nyende mumuhurire ruhi ati mutumia ucio ndari anyima ngari ndiraga ndana hura kou heagwo sister uria munene etagwo sister Kariuki na ngari ndirabwa uria wi hau ngari yo ngaheo immediately na nimo kumenyana rira twakigeire na gikuo mama aluvo agia na guthituka pressure kihaica nimwe KU mochari na thibitari ni mita cigana no ni maregire akuo na stretcher kana atindikwo agirirwo na ambulance hau na ni kindu ta 100 meters na makiuga de kuinuka anarikia gwiko fast dina guthondekwo ta ithaa na nuthu ambulance yarugie hau ikihuraga matawa metereire astabilize mamuinukie hafo ciro kuingirira athuri benigetha yake ingirira horo ucio ngaro yake ingirira horo ucio na makiuga tutingihota kuruta shosho wa ciana mucii na ambulance oke tuike ni akua riu ningi nake nyina inukio na ambulance athuri makere hau wa kabura ngari cia nyingi hari athuri aingi amungwana na ona dimenyaga undu uri njui ni ati ndonire ngari njiru ama ngari iria ciari hau na ngiona ina ndereba wa ngaro ya ndionire ngaro ya cokire guka thutha ngiona ngari ya matini na ngiona mawife ni areho mucii arikiti kurorwo ni ndina ngatho nyingi muno cia KU fraternity Dr Gachunji Morin na timu yo ngaro ya era tunyitiriire timu ya madagitari me hau na nurses me wendo muingi muno na ngejirathime Dr Gachunji muno Dr Kamau uria watu wa device ile hindi ya maundu matukire marito ha muno na agitwita mucamanio utuku udora munene ni uyu utuku ucio twitire twari na Bishop Muthee guku mucii twari na Wambo twari na Naomi that team of girls na nine ndarekete kuthi thibitari ambulance yoka twa matumite ndagitari tatano atandatu uguo mathire na senator no macoka kama insist no nginya athie tondu he document na mari na nginya njaini Dr Kamau took us through karugendo ingiuga thank you ndagitari tondu ndihota gutararia maundu macio mothe na ndiraria maundu maya tondu ni mui tungira maririe mathiko-ini no gutingira hotekekire tondu protocol ni admitted state event tutingihotire ku break protocol na tuhuthire mahinda maya memorial yari also na uingi na presence nene ya thirikari tutingihotire kwari maundu macio na riu no ona ngatho iria twandikite karatathi-ini na beni cia gucokia finally karatathi kau niguo twateire tondu gatirane na chance no ndiraugite ni nguka haha mutandao-ini ndimwire thengio riu itarigiceirio ni protocol itegutindikwo itekurorwo thate nyamaza batia mwingine ondoa huyo katia hapo hiyo nyimbo ikatwe na ni muinyue akorwo na ruta wira hakuhi na thirikari ni muwi maundu mao ni maingi na ni makoragwo na maundu maingi muno na makoma githi maundu maingi koguo no njende kuga muini utainire mathiko-ini ma mami utukiriririe mundu ta Njagi rwimbo rwake rwakorirwo rwekirwo uguo o uria kuga ati maitu wajira wa Pinduru kigwa DJ ona ndari ndaugie agikorwo na no nyende to understand MC maria mari gongona ni riu akohe handu mundu akuhingire kana kigiria wikoroko ndagwika tio mari no horo ucio he mahinya mangi maingi mauma kana thutha ona ni itoe na ona mundu mwetu ni ndarona utageire na pressure ya kuhituka no kahika nini tu gakorwo getagwo brave niko ngororaga haha beni ndona
noko tukahitukiire haria mugugwetete na kahitukire tondu gokire gakijuria gakijira ndirenda kugeithia Wanjakoya agicoka akijuria na githungu anjire ndina nataka kusalimia Wanjakoya agicoka akijuria kanai ngimwira you can agithie akigerera mbere ya vice deputy president na thigari na itia muririe agithie tu nginya agikiha Wanjakoya na makihimbanire ucio no we ndonire wagereire hau safely muno na dionete mundu ungi na cia ngia waru ino mugikirireria tu mwa challenges iria mugikorwo muonire ona ni maundu macio ndiui ona ni ndekorire depressor ini tondu rĩa ndakinyire twina ngari ria kuite maitu ndakinyire ngiro haria ndirarugama na ngitindiko na ngiro ndigie mita imwe na hecimu othe makero maikare thiini oguo ni ndatigirwo ndungi ndi wika na Diboras na o magigira na mwiri ngitigwo riu ni ndi wika ndugamite njetereire munene koguo no nyende kumwira akorwo ndo iguire waka uria wikaga na ndwagire na chance nginya kuhura kigoco gaka niko kabishika gukwiraga beni ndonire time ya kuhura kigoco matini ndonire time ya kuhura kigoco kwikore wikaga maundu macio matiari control-ini yitu tondu gwakinyire hindi ona ni ndiamenyire ona riu ndiui uria maundu mau mathire magikinya moko-ini ma thirikari tondu ndokerire rucini rumwe ngikora miss call ithatu cia president gira nyina Arvin ndiona ino miss call cia president na aga kunyita akigira WhatsApp akijia kuja State House saa 9 ngirigwo na ni atia gwika ngita ngaro ya to ngaro ya ne kurirwo hakuhi muno uhoi-ini uyu nigetha tuthina ake korwa ngari nyiri ngirigwo riu tuguthii nao nderirwo gicohi twende uko ndaikarire State House or president yanyona kindu kiambira njuririe wirega kuri ari ngimuna ni ndirite akiuga mundu ya beheo irio ndikie kaundu ndireka haha eu ne ndaikarire handu gungigeria kuri aria twina mundu gwitwa Metito ngicoka tukigithie tukikigana mucamano na munene ndiamenyire ni maundu mau magicenjania tondu ni muthenya uria deputy president ukire guku ndokiririo toro ndikana wa mboka na no ndokiririo toro kwirwo ati anarad ngamoria nani anarad ni plan ya anarad yo ndiamenyaga roka na ndege ndiye ndamenyire kwari ndege guku rita ni korodera ko dio anarad ndoragie o ndiro munene ni oka I didn't know gukira gukinya guku njenda korire heavy presence of police ngikora ni ngwetetwo muno ne OCS wa guku membure ngikora police mayoire ndioe and I was deeply so down no ne nguko athangai tondu hinda riu riothe ni twagia na gukorwo na wendo munene muno wanyu by the way hega timu keho turani kinekimanite nyagacho ngai nyondo wako ino kakiroko mutumia wa Sarome Arweno Lawrence Regina Rudu wa mamu rocho gutire na tana gondo ngi turana naga nyagacho ino kakiroko kindo hatarari no ya mindiga you are making fun out of that art na turari na ihinda weria atumia acio reke ngwire I think kana muthuri wa Rono ni atekire time kuiguithio muthenya wa mbere ni ndamuriire yaumani na kuiguithio kira kingituma aiguithio nene Regina kira kingituma mutumia yake arareja na inuke atenema koja riu kuga we koja kuga gwakwa na ni rucine riu ani akingira kimurati wiki uraireja turaire ithuothe ari aginya na Regina akoro ni sa James ucio tutitanagira nake ya thire mutumia ucio mutumia ni twamutuminyire okahinda tondu aturaga guku na ndari yoria kiuria ona niwe umwiraga kana kumudrop kuinuka ni akumenya uria riinuka ni ra kuku kuri ngari nyingi we no gukudrop ni kugutwara uthio tungate sa James ari kunene hindira magia ari na maundu macio na magicoka magithukirwo ni ngari makiboco kurara na guku mwena wa Murang'a no ni athire mutumia yake kamura ukorwo ku from now nginya rira cokire guka kipiki horo cio tutierega ni kahinda no arikia gukinya muci uyu onake akihana mutumia wake yagacu akijoini onake akihiko guku Beni akijoini ho Kabori makijoini group iyo hakigia gikundi kiriho kunyaga soicio kwa raite-ini
na rege makoma ndira maroraga ngona ore marigo ne umbu na ni ndo dire toro ngadi goga ni ikoi kama humbe oh mudo it was a long journey ne dire gwaga nduri to ne hinya re mugagwa dikuhota guthie mucamanio ne ngurika muthenya wa mbere ndarutiro gukuna mheshimiwa Cecily former waziri wa mai andutire guko kiahinya na kingira ngari yaku itongoria kwanja ndona tongicoka ndenda gukurumirira ndigire nda kuingiria mucamanio muthuri ugu to Steve our secretary the secretary wa body ya kanitha anjiraga every other time waga guka mucamanio you hurt me you break me ginya muthenya ucio negwa community ito ya gukwa CBO ya guku tuikaraga yokire guku ndagerire kumwira reke tu meet community lakini akakataa ngaroya wira ora nditete munene muno ni kuhenia tondu maundu mareka yo kwetwa kihingisa namo ni ama psychologist no ni ndava kiro psychology ni mundu githemba kira ngaru ya bakiire tondu uria aradutaga nyumba na thi haria arenda na tumenye kina gikauma kuna gugekwo atia dioi ona riu dioi rahuthagia ugi uriku no ni aramanuvaga na nginya muthenya uria mami ahorire niwe werirwo mbere ndagitari to nitutiganire na mami ndagika ta ithatu kaira dikuruke stairs no maheni ni makijia si wende church urudi no ne ndatigire ndona ni arathina ni kuhihia ngikuruka stairs ngigwa njuritu ni hinya ngikinya nja ngihurira ndagitari ati ndugame hau ndagitari ucio ri already ni amenya mami ndari ho no ahurira ngaruya ukathi thibitari na wethe aratari me hakuhi ni ahura ngeire andu menye ni Sunday ndingi me kanitha angi me mahoya ini angi me mission no ne nyitire karango na itho akabura na nandu angi we riu haria memory yakwa yorire iria ndirahoya Ngai muhoi mundeithie tu kocoka kuririkana because I cannot remember everything very well ngaruyo kiria kihenia akinjira undu wa mbere ngaruya ni atari anjuria ati kana ni nyuite cai ni ndioi niri turi tonyo cai na ngaruya kanona aria nyona nginyua cai na riria njurire ciuri icio ngigua doubt everything. I started texting my wife na kendera cokia thimu kanitha ngiingira online ngikora mufea pastor mufea keinithia angiona kanitha gucikite muno na hindi ore ngaruya na kara igira thibitari agacoka ndagitari wa ujirire twathi ku boost vitals cia mukuru ni ikara haha ni ngugwita ndaracoka ndamuhurira ndaroya koguo mathie ngaruya makorore mami hana mathire wodi ngikuona andu angi na magita gicohi magitigirira mukuru ni kubangwa arabango ngaruya oka akanjariria haria akanjira eterero hanini tu maundu marathi magirite maundu ni mega thaa thita na ndagika 20 ngaruya guka kinyita uko kitchen tuingire riu maundu ni mega fiu uhoro wothe ni wagira na ni kwega riu ngimuria uguo BP yari thi oxygen yari thi kwa oxygen yari thi fiu aduaga 28 hedio ndamutigire thaa 5 na 19 nigetha huruke thaa 5 na 22 ngaru yake njira kila kitu iko sawa sasa ona daktari majire tuthie tona ni athondekwo na riu ona aigo wega riu fiu ni muige we nginya wega na ni athondekwo na ikara undu riu wega tono ngimuona riu ni ukumuona ari sawa ngarigu ni kianjira tini athondekwo kaja riu uri hana ngimuona na urema mbere riu thaici sawa ya uri ni aigo wega muno ona riu taimura twahuthira nene ri kwamba riu muiga wega nigetha omuone riu ri tukikinya gonje kwamba stairs ya kinjira atiriri kuria riu mukuru ari hau ari riu haria turathi kumuona ni handu hega muno tondu ndakaigwa ruo ringi na ndari na ruo rona nini na indo ciothe ciake ni ciaigana na wega na ahorerete biu hau ni honda register ni kiaranjira ngithi kurora uguo kiona wakabura ahumite ngiona karango ngicoka ngiona ndu mumbite na kanitha hamwe na senator mokite ihenya ngirigo now I could not register really what's going on until he got to the room ngiona nasi wake kuma muthenya ucio mwoka thibitari na toiga mami moshari mutire mwauma guku na mumenye ni guori ona riu ni kuo muri ginya muraumire kaimbaga muroko na ndiria gutari uyu ni kuri uyu na ndiria gutari uyu kwina uyu nie njugi atiriri ni menyonete wendo wa magegania hari inyui ni nyonete wendo wa magegania hari andu agwitu aitura andu a mucii na njuge he mundu njirire njuge kaimbaga niki witagwo kaimbaga niki kaimbaga ni kurigana ria nderagwo na ndaiguaga tene he karui ga gwitu getako kaimbaga tondu kaumite na kuu kara rugongo na mburi ne yuaga na kuu rugongo ikagia na
ke mai mara mai kuruka kundu gutaurite tumetaga atia Kiguo. Asha hego tole toma kina getongo agita beni ni we historian flash hot floods mai makmu magana kundu we otoi na kukwanyu guturite riu ni mwatigaga roi ruria rutuma mai mugukare ni ruibire ni ruihuru riu kinyaga roi kagwa getukana gekaga atia kaibaga hau ni horitwa riu reumire kuringana history ya thuri aria makiria kuruku ona tugithi thukuru ni twatikaga gutire ni kweli wapi uguitu no mugakora roi ru mutingeringa ruibire utuko mai maumire na kukarau na kurugongo hau ni hokare to kaumire no ni rira ngai anyingiririe utungati-ine na muno wati-ine ni ndatumire ritwa riu kaibaga ringira in history gutire mundu to ritwa riu na ne joy kira tumire muone andu acio makinde oguo nginya governor witu Badrisha ni tondu ni ndumite gwitu kuge na gitio muno na ngenda gatura gaito na thutha kiasi na development nyingi ni cikitwo thutha uyu ni ro unyitaniri wakwa na atongoria aria makoretwo ho na ni muraiguire muheshimiwa kiara ho kiuga thitima ni megwikira turahe transformer igiri urenge hanini he mundu yo online urauga tinyagacu no ndimahe mburi maria me hamwe ni wira mwega etagwo Dena wa Wairimu nio akorwo nio namba ya anio wa Lawrence na boy turahuthagira Yare mburi itu ngio thina mbere kurora Ara Simon mwetia mburi you know we took fun out of that name tondu ni matumia acio mena micina banene yao na mena ciana no marainukaga kiroko ona ngetha ithano ona ndura munene ni uyu amwe marethambagira bafu ya thitika ethambaga cokia nguiri uma nacio nigetha macoke haha thiku icio ta mugwanja timu ni aruta wira muno na wega ni interjection iyo Reverend Sam mundu ucio mburi iyo atumia acio maheo timu iyo yothe iyo yakoroka kukwira kiroko na nijiguire nake mamauga hayo ndo gwika nao na nijui tungikira kidogo no igumongisa kayo ugo ne ukaongerera haleluya ni gukora atumia acio magatinda muthenya ucio na magikene muno reke tuge atiriri ni mututeithitie nginya itura riri turi ntwaheo engi mundu wetagwo Japanel Panuero Duarte thank you muno tuge athuri acio mareka uguo ni wega tondu wa kutia atumia acio na atumia acio ri athuri ao ri ni ndamacokeria ngatho muno marepresentitwo haha ni saa ati nginya hindi mwe ari na operation ndimuhe karugano fani kanini ku nini ndakorwo na ihinda iritu na bara nene na no nyende kuira kanitha thengio muno ati ni mwaruta wira even itariho na mwandeithiriria muno na njuge bundu gutwa Reverend Joshua ni mwaruta wira Reverend Sana mwaruta wira even Reverend Muriithi na absentia mweshikirie hiyo kazi sana mweni ati kuhinde ndakorwo na atumia eri nyumba arwaru mami egiraudi atangiuma nake mutumia iguru ekitwo spine surgery na gutiro ngecerera ungi mieri eri ati gutiro wonaga ungi eri to mutumia ndangithie arathi ona ndarawo kwanza aratungatwo ni mutumia wa saa na ihinda riu riothe ni ndagerera hau hakuonaga atumia eri nyumba na ni kunyirukaga na ni kuongomaga no ni nyonaga uguo nginya rimwe mama kiuga ambatirio wega kuo na no ibaci tugiakaga by the way ndirathomirwo ndu munene muno ne agakoka kagwikira stairs itheri akabura ugekira na ramp ka ona ngiro tukavo no ndo muntu munene no karampu tukagitindiki kahurukia ndirathomirwo ndu munene muno tondu na mami no gukua kuirwo tondu we no agikuwike na riu owe weketwo surgery ndangikuruka biro icio ciothe ri ndimu makieri akorwo ni mwego kwa spine surgery Kenya ni mbeca cigana you really stood with me I am not what maybe adoni line mandikaga about me na ora mage commentaga tamanga among the rich pastors I am not benigitha anyway I'm among the hustling pastors akafurani wewe tuchamanagia nginya utuko tugerie kadiri na nikaonege kuhia tuene kindu but inywe na teti juko mundu ta mheshimiwa Sabina amenisaidia sana katika hizi vita ni alikuwa mitana ni muno mutumia ucio ngai ro murathima
bara-inĩ icio nginya rĩngĩ tũkarituhanĩra baby top anisaidia sana na nĩ arerorere haha bara-inĩ icio nĩ andũ marũĩte tu we na gũkũ njoguo na andũ arĩa metagwo online church kanitha wa online andũ arĩa mathikagĩrĩria mitandao-inĩ na arĩa meroragĩra Gĩthima TV wamepigana vita zingine na rĩngĩ no tũtirĩ handũ rĩmwe mũndũ gũtoka rangu ana kila kanjira tũthira hivi ngamũra ihikara ngũndũ ngĩka ũguo tũtingĩhotithĩria mũndũ hihi ũtarĩ nginya rent na niĩ ndahota gwĩkĩra ngari maguta na rĩngĩ ona ngono ndĩ na kaũndũ ndĩreka tũcoke ũthira hivi yakwa no rĩngĩ nĩ andindĩkire mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ birthday na akĩheana nginya namba yakwa kabisa na muthuri ucio nake Ngai mũrathima nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno kũrũgama na family ĩno he kiugo njĩrire mena wa kabura haha twanjania nawe gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũrũ tũtiratigana nawe no ndagĩka ona ĩmwe na ndĩragaga ũyũ ngona ũyũ harĩa matinio kĩire harĩa kambũri ũkĩire kĩnyita ũguo guoko nĩ ndida rĩu haha nĩho ndamwĩra ũrĩa itakũgweta mũngirĩrĩ tondũ ngĩririkana maũndũ marĩa nyonete Maina Ng'ang'a apostle wa neno rĩrĩa iguire ũhoro ũcio no wale wa mbere kũhe contribution na thĩinĩ wa mabishop marĩa manene mũno Kenya nĩ ndĩramũkĩrire nginya macakaya na contribution kuma kũrĩ Bishop Harrison Ng'ang'a wacio nĩ ndĩronire Bishop Muiru nĩ kũririkana wega mũno egũkũ mũciĩ mũno na araikara mũno ũndũ itarĩ ndona aikarĩte handũ ũguo na aracoka roka nginya macakaya Bishop Jiriri Bishop Gashara ndari atĩra macakaya Michael Wanderi Bishop wa CFF Kiambu mabishopu macio mothe na arĩa mũronire mathiko-inĩ Bishop Ngaruia senior atungatĩri acio amwe ndingĩririkana no nĩ ndĩronaga togo kumuragia munjira tiriri Pastor Rusa wa Ngũnjiri nĩ kũtũrarĩ nake to nĩ ndĩrona anyitĩte no ndiũĩ nĩ memory na ndĩraigua mũgambo wake akĩanjarĩria na akĩnjĩra ũndũ but I cannot tell where mocarĩ nĩ kwa akũnyitire nĩ niĩ ndamũgũrire harĩa I thank God for these people timu ya magania muno na wendo munene muno ate ũhoro wa gũkorwo mami atarĩ ho kana kũhurũka gwake kũratũmire makanitha hakuhe mothe makorwo hamwe na nĩkĩo wona niĩ tondũ ndĩkĩrĩ bishop kanitha wa independent Bishop wa Ng'ombe Pastor Jane Bishop Jane by the way oh my God Bishop Jane Keng'ori kwa jasho kinya kuma rĩrĩa mami ahurũkire nake atũrĩte gũkũ na kũrĩ gũka ndagĩka 10 akaingĩra kauma and they have given their money willingly ndagĩtarĩ baba witũ our most senior Archbishop Kibarabara ucio nĩ wahũrire thimũ tuko thaa 7 cia tuko tũgĩkĩra loud speaker twĩna timu Nyagaco agĩtũhoera hĩndĩ ĩyo Ngaruia okĩte kwaria na senator nyũmba no mũthuri ũcio hoire ndagĩka ta 30 na aracoka aroya rũgendo mũthuri wa mĩaka akuhĩ 90 aroka nginya Kaimbaga nĩ mũreyoneire atungatĩri manyitanĩte matakwenda kũmenya nginya affair nĩ harĩa gũtararĩ time nĩ wa protocol even Catholic fathers were there na tũikara thĩ ũguo tũkĩũrania na Bishop Muthe no kũruta igongona rĩrĩ tũkĩona mũndũ ũngĩhota kũhunjĩria andũ acio othe maigue nĩ Bishop Muiru tondũ fluent na language ciothe nake Archbishop wa Ng'ombe no hote gwĩka ritaji tondũ mami ndĩrabatara gũthikwo hatarĩ ritaji tondũ niĩ nĩkĩrĩ mũtungatĩri wĩkaga ritaji na wĩkaga magongona na mũgongoni nĩkĩo tũtethaga mũndũ gũka uge tĩri toke tĩri na nĩ twendaga itambaya ciohwo tondũ mũndehũra kuma rĩrĩa ingĩrire gwakwa na ona Mama Ngina ndarĩtuĩka president wa Kenya onarĩ no tũmwenderecaga ta Her Excellency na heshima nene mũno tondũ nĩ nyina wa president witũ wa tene so my mother deserved that ta nyina wa bishop ona korwo ndarĩ akinya kanitha na mũthenya ũmwe nĩ a deserve gũkũ kũu kũngĩ Ngai nĩwe ũngĩhandwo no gĩtĩo she deserved that na nĩkĩo president witũ Dr William Ruto His Excellency aramuheire gĩtĩo kĩu nginya gĩa kũnjĩta State House appointment ndĩretereire mĩeri ĩna yekĩkire na mũthenya ũmwe na nĩkĩo deputy president Rigathĩ wa Gachagua arokire haha that means mami nĩ arabataire gũthikwo nĩ mũtungatĩri mũnene na nĩ kanitha mũnene na igongona inene Mheshimiwa Kiaraho Mheshimiwa Medho Senator wa Nyandarua Senator Karungo andũ arĩa nyonete na waziri Moses Kuria
kuma kiambiriria uria muiguaga kinjira we murata wakwa ugakwende thabari na njukaga nani MK thank you muno inyu muri andu afata muno bunge yothe ya Nyandarua county kuma speaker ginya majority ginya former speaker former MPs thank you very much na shukuru Nyandarua ginya andikia mohoro wa Nyandarua content creators Nyandarua thank you muno ni wendo munene andu angi ngwenda gucokeria ngatho muno ni andu aria turetaga tene bloggers twacoka turamenya ni content mathondekaga magathondeka ona yothe iho ati ni mararugamire nani muno na matiru ndu marandikire maundu maria mandikagwo nginya gukwitwo ungituria ngoro ya mundu matina njoku na mamina gikuokera mami kana family yakwa and they never wrote anything negative marandikire maundu mothe mega na mareyumiria muno aingĩ biũ na undu uria makira ndecirega matiguka tondu kihinda-ini kiu haria undu mwanake umwe wa TikTok na akawagire na mutino akihuruka no ndo cire mahotire kwigayania amwe marahota guthina guku na renge maroka almost bathi ni magaruya nego macokeria ngatho twanahitania na mbere yo no hihi tuti understandite what was going on ona hihi mati understandite wira wao no riu ni marutite wira wega muno na ndi mucokeria ngatho especially program na maitu ndrokathi thank you media Inoro thank you very much na Kameme thank you very much Githima TV Citizen na leadership yothe ya media icio thank you muno Mheshimiwa Wajakoya I really don't know what I can talk about you wewe murata wakwa na uria ndiraugire gicagi ninjue ni uga Gikuyu I don't know how we met I don't know how we became friends but flying from US Honorable Wajakoya to attend my mother's burial I thank you so much ninjue ni mwari muke mureije Nijue mwari muke mureije uko ni mushini kuri nyamu nijue mwari muke na heshimiwa but ni hagire na thina wa thimu yake agicenjania namba yako ikihitana so he had to look for me for 2 days ginya cokire konyona thuru mweri na thimu yakwa ni horu na ringi ndiraruta wira mari moke aige muno no how haiki urokire Wajakoya thank you very much Jokeri mundu gitu Elijamira ngatho muno as a brother mundu history ya gwitu anaria gwitu na akanywa muigai wa Njoroge anaria kwa mami anarugirwo anathĩnjĩrwo andu acio mararugamire ta ciana cia mami na maranyonia wendo muingi muno gukorwo guku mucii even coordination era Elijamira arekire na wendo muingi especially hindi yo DP okaga mucii wira uria muigai aruti wa gu coordinate horo cio ari munene na mundu wothe hihi waikire undu na ringi ndiramuririkana kana ndiramugweta na ritwa ni amuke ngatho icio pio amukire ngatho icio ngaruya guciria onawe mundu gwitoka babe na James tondu ni nguhoya mureke njikare o haha no mutumia uyu akorwo ni muguthie nake kundu uguo mwauga ni ndimuhete thi nake half time with her no ni hakwa mureke njikare tu just under the tree under the roof under horere uguo tu ningwenda kucokia ngatho cia mwanya muno kuri former president Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta atumire mundu guku ogwe PA wake akimwira uhure thimu akinya hau uhurire thimu Njeri na Bishop torire na former president ndeka 45 na akitumana contribution yake ningwenda Mheshimiwa Uhuru Kenyatta thengio ni gutia andu gitu na we atene na ni njui ni urendete guka mathiko ona ni twahaririirie nginya holding ni tui ni aroka but nginya hari holding yake no rucini ru gukigia na changes but ni aroka guku mucii kana na kronika nithaini he is arranging himself to come undu ucio ni munene muno ona mundu ta migugu gitu munene nake hokeka na andu amia hoyo othe ya oteti azimio akobata kirima na guikuruka manyitanite na matigie na bara na muthenya ucio niguo Mheshimiwa Wajakoya na Mheshimiwa DP marageithanirie na muthenya ucio
nigu muthenya uria Gitahi ari akorwo handu hena azimio na ndokirirwo the very first time. That's a sign of love, and na kuonania maitu was a woman of peace. Gutuma aria mari thirikari-ini mbere makorwo hamwe na niĩ na aria me thirikari-ini. Jokie gatho nyingi muno ona ko tisho cia mucio guikaro ngicokagie na niguthio na sadi ni ngacokia na ndathire thini ria ngai akandike njoke no ngacokia ugu ndikorwo hana mucokia wa ngatho juge hemwe mundu witagwo Makumbi aria marugiire andu akaimbaga andu ta 5,000 na makiria na magikena juge gatho cia mwanya gwi Salome Dieu ni twaria sauri ya wira ndetagwo Sally Kitchen Sally's Caterers ora warugeire VIP haria mucie haria habitwo hama ya inyumba-ini andu aria mari ya mucie kuria nene mari mathie na tungatiri na bishops a very very delicious food ginya nie mwenyewe ndarire na nie ndira riothe nduire ndimutungatiri ni muwe asa boom tukiruta ra hinda-ini nie ndiriaga occasion ini ona kwa miruge ndiarĩire no ni ndakiriaga ora hiyo ngari ngĩinũka ngĩrĩaga nie ndiriaga no ni ndarĩire irio icio cia Sally. Thank you no warugire wega Dama makanitha mothe ma priesthood mothe kwĩyumĩria kuma na nyuki kwa jando na nyuki mwakinyĩte kĩroko gĩa tene Ngai oro mũrathima mũno priesthood church viva Dama joke juge ahoria biashara aria marugamirirwo I think ne kuma thiko-ini kana ni handa marugamirirwo arugamirie kweri. Thank you very much Dama Mobile, I think that's the correct name we use. Dama Mobile Spares, yes. Dama Mobile Spares, thank you very much. Ni undu woguo wokire na mofam na timu nene muno na Shuma refrigerator so ruko jaribu yule kiuga mofam na Comfort Homes karaoke ile baadhi ya migunda metagwo hodari na morage the dancer uria maundu maya matano kadire daga gwika challenge ya morage furnitures ko dance investation mugwana guo mheshimiwa okirire toro igoma minya huruko kire moshari na Kenya na t-shirt. Thank you mheshimiwa mugwana, thank you very much duo. Thank you Comfort Homes, thank you jabeno yitu Kenywa migunda ndithiraga thank you tondu ni wa thini wa enera karagwa gamire ria mbere kwenje gwitia mbeca no waro mbere kuhena 30 A+ Motors, thank you mono. Wonderful Waters, thank you very much. Akorino othe watogorete no akenya na kosi huja kama wa hairaji huja gutuhe mukawa na bia ciake nginya akihoerwo ni Bishop Gacara Bishop Gacara akiwa ekuga ngai nona nginya mundu haha tayo mburi ingi uheanite nyumba ni Jemo Jeans athire mbere kuhema ndaramenyi gaco try namba ko huja ngai arokurathima na Bruce King fraternity othe na subordinates na workers. Mheshimiwa Kijuri aheshimiwa shamatingitarika mheshimiwa Kijuri my friend murata wa tene Reina kuyo ni nene muno betie sawa. Thank you very much mheshimiwa wa Gwito Feidi mama county gari ndio dikana nediroka hau governor witu badilisha kiarie senator kanini kega deputy governor wa Nairobi na timu yake mushiri Njoroge mushiri na wa Gwito Nyandarua Ngai yeso kamuhegete Nairobi umenyege Njoroge mushiri you are my brother deputy governor. I always salute you. Thank you very much kurugamana nani na timu yako na afisi yote ya DG Nairobi. Kuna Koiburi ni hapo. Mheshimiwa Koiburi, Mheshimiwa Liz wa Kenya na kwanza heshimiwa rema horire thimu muthenya ucio mami hurukie Mheshimiwa witu wa Roysambo kuria Kahawest kuria kanitha witu ri mu Afrika Mheshimiwa Jango nginya gukawe mwene na kutuhe ngari ya ambulance. Governor Sakaja, thank you for your contribution na message yako ya mashakaya. Mheshimiwa Liz muthoni wa Mbugu, Mheshimiwa Liz ile mbuga atia ekio ni mwana iminite masokire gatho muno lekei dabure Mheshimiwa Itumbe nyodo wa wendi wa na Radical Itumbe ni arutire wira munene muno nginya
Ginya ko make sure nitwagĩa na ashas Kenya. Ginya kanya mutu weri go ni president kahinda ne ka kinya kare ga kanitha. Thank you very much. Ona mheshimiwa Metho uka kwa itamana ne damu kwa tupe oreo na nako hile kedo thank you muno nako hile kedo Na timu ya Radical. Ashas athaka muno ile tume hau metagwo Radical Ashas ona ninge we mwenya kwirutira guka na gukora hamwe na ithui hena mheshimiwa ungi ndenda kota chokeri gatho muno mheshimiwa Cecily na timu ya Nyandarua ya aini ile koragwo na miro wa Ngeci na igakorwo na junior wa Githogoro na gwitikira guthii ground no maria mbere kubanga ite mucamanio-ini wa Ngeci no kinyire timu ĩngĩ othe ngatho gatutura aini agwitu Joru icio ciothe list yo nene muno. The line is endless. Endless todo Samido and online they go shira rĩrĩa kana wa ndeici ne hende ndiracokera rĩngĩ rĩa kana kumera thengio tondu nĩo matutũragia ndetekeriai acknowledge Samido Joyce wa mama Waithaka wa Jeni aini acio othe a Nyandarua memaritwo na aria matari na aria marabata na aria marahura na ndo one man guitar na ndo mugithi Ngai witu aromurathima muno. You have done tremendous. Kuka Nyandarua kuka Kaibaga koja kwamba kuona ni nyinyi wenyewe ona korwo mutina ina mutikamake protocol dictated and online joke hari nyinyi ringi ndireroreire ndirona mwore makerie mandu over 10k yes mwore na comment njega muno na andu acio online ni matumire igongona ritu rithakare na mwao ni matohire mbeca nyingi muno kamite-ini na juge gutuma igongona riu rithakare he mundu witagwo Brandon event ora wambire hama icio guthondeka holdings na guthondeka migeke iyo yothe ni atumire igongona rithakare muno Brandon ni wevu andu aya ogwo tu kamageithia ni ega ucio no wekite setup yo yothe na he mundu weho witagwo DJ Mac D gutuhe sound maita meri mundu ucio na Brandon ni ngucire thikutanya ni makomire guka kuha sound kanitha-ini no ndo wa memorial irare Sunday tumikore tuhuthire icoke irare Kiamburwo icoke twarwo Nyandarua Monday yambo icoke guthire yambo ringi guku mucii kwa tuire hama Brandon yambire immediately hama ya kirathi kia iguru muno na yaburirwo kiuma Nyandarua na ikiire mwitaga banquet ya bendi githago kana irio ri atekete ndo taire jugentere mheshimiwa Alice Esther Wagathogo thank you ginya guka guku mucio na hendio DP ari haha thank you very much ndingihota the ogwo sergeant urauga na inino ndingithira ndingihota kumenina no njugire generally ma pastor ma reverends ma bishops thank you very much for hivi ciothe OCPD Kasarani OCPD Rari OCPD Naivasha OCPD Nyandarua na timu yaku yothe ya security you did us great honor na gutuhe escort jokerie ni muraniana uvire geshohi no ya gwetirwo garoya geshohi ya gwetirwo geshohi ya gwetirwo hara kabela-ini tukianjia oini pressure na geshohi ni athukite wira munene muno gitikeria itunda gikemwe tondu etwagetindiro na mathiko the whole day it is worth it juge thank you geshohi na Bishop Muthee. Hiyo kazi mmefanya ni kubwa zaidi. Kubwa sana. Utuko na muthenya na gukirireria pressure. Gucirege na rira timu ya atumia cio toreta timu njagaco ya Asiro na Wambo na Naomi na Ruthu wa Mamu. Itogirio kuongerera Bishop Muthee timu-ini ya atumia. Mburi-ini iyo na gicohi. Nimagio korwo mburi-ini iyo. Na Jeff na mundu to Esther Wangari na Jeff
na DJ Jeff na mweni Brandon leo ukiuga tena kwa bodi shot ndo ni chide hore na mudhuru wa my sister na hene ka bodi ya happy me as your body thank you muno mudhuru wa my sister na ile harusi Nancy ona katuna ka jirani wito na rugameta na Nancy jaigira kako kugamukoro hiko. Thank you Nancy, that's a very good neighborhood more than yakurathime. Thank you Mweni, my secretary and the PA at the same time ndodo wa kubuli ira mwega muno gatagatiine ka communication icite reure nigetha ndikamunogie njokie ringi ngatho ati nginya thaa ici andu online muri online you are following acio maheana mburi riu ndari na cia kinya ithatu mariria an mona namba yani ni mukumira mutandao-ini grupu-ini na njugi atiriri Ben Githae ni ngukuhoya tondu andu aya maingirire grupu ya mami ni thiaga gakinya ringi nginya andu 1,400 na ringi kaboco gukuriri team grupu igiri riu ndikire tasia mani officially ati horo cio no wathira na riu ni maitikire kuya ngatho ciakwa na marefti officially tondu ni makitio ni wendo cia they truly refuse to leave no na riu ugo turauga wewe ndoka mari move no ni ukuona matiko ni move sawa wewe wewe ndoka mari move we can just watch na ni ukuona akavura riu thiri rio kunjuragia niyo na ndiwe ni iri kuona ni ndiwe but they never leave tigo guo mweshimwe Moses Kuria ndari auma na muthenya umwe mweshimwe Itumbe koro grupu iyo na ndari auma even from the first day walikatalia hapo na menye heshimwa thimu cio niko ibisi muno na grupu ino niko ibisi muno na wamekatalia huko ucio ni wendo munene muno amazing dekeja mbere ndikiririe na haha tondu ndacokerie the ngatho njokerie Mama Alvin ngatho cia muno tondu hinya muno na cigo cine ciaritio ni Mrs. James Kaiki na gucira sa James no thikiraga bodi cia tumia acio na riu cigere nginya cia thuri tusirie rucio rado ni event ni kubanga taburo ikare okiraga na mo aikara tu na mura muyonera ini mukauga Bishop JJ is saying thank you na he mundu murandikire ciugo iraganirie muno tondu ngari rira kuire mamigi ndona ngari te oni ringi guku thi ndi ndona uguo ndi ndona ngari ro ina mathagu na ethi mundu no ngari yo ni twamiethire na muiritu omwe kuma UK akiriha ngari iyo na njugi atiriri I want to thank again sincerely muiritu cio gutu Monica na engineer Kegwa tondu andu acio ri ni maruta wira o uria gutuikaga nduga na twatengera mahenya hari uria tokoragia hanini. These people have done tremendously. Engineer Kegwa every Sunday aturaga muci uyu na ni wagwitu gicagi ni mukuru hanini kungira ni anake aria mari anake ithu twituhie nio maturera na gutuhura na gutuhuta ndavu and I think niwe ni moya degree cia mbere cia Nyandaro ithu kuona mundu ni tani hako kuna mundu na degree ndone na engineer Kegwa muthuri ucio aturaga haha na mutumia wake na okaga agakora thuri akamageithia akaingira nyumba. He have spent time munene muno na mami ginya gukira anybody else on arama cia rito mami biologically sitting with her ndaraigwa ndaramenya ndarashikanisha no ni maraina ni mararia nake na kamunyira turuibo twage kurinu agacoka gatiga diapers some ithu tutioe maundu macio no we nyina wao ni agereire karuo takau mbere kamiaka 3 mithiru kanena koguo ni oi matuka no watumire tumenye ni kuri kindu ta lipo mattress na watorire duka icio tukugira indo icio rimwe Mama Alvin aratu akuma guthi gwetha indo icio agakora engineer ni arehire. But one thing is nitoronaga ndawa kuma nja ya bururi na supplements ciratumwo ni mwiritu cio gutu Monica nitukoretwo na mahoya maingi muno makanitha wa priesthood riu tika generally online people the priesthood church ara mako America na mako Europe ara matongoragio ni Liz Karothairo na ara matongoragio ni mundu gutwa Esteban diaspora na Francis Waranet. It has been awesome and great. Gugaga atiriri mutumia kwenda mundu ta muciarite eko by virtue ya kuhika tiguciarwo na agatungata mother in law akamuthambia
akamunas akamuinagira turwimbo tuko Dr Gacunjĩ nĩ mũira mami atigetie muthenya ũmwe nĩgetha hurũke etirwo nĩ ndagĩtarĩ ũtukũ akĩrwo aikare hau mũthakĩre tu video twaona ciana tũrĩa manathaka na ciana, and she could give all her time nginyanie when I started becoming sick ũndũ ũyũ ũkĩanjia kũndĩa na ikorwo ndanjia lose even my mood, even my attitude, even my speed, and I just slow down in everything. My wife excused me. Na kejira reke guona gina mamwanyi. She could do it every other time ginya muthenya akauma wira agoka, and she could not leave the house. Kana arathie 6 mucamani kana wira atamuonete. Na ndagira komire tamuonete kana thaa 8 cia tuko. I could hear her singing with her, and ndire ndona oguo nie mundu kwenda mathaini ro nie nĩ ithe arata ndanona atumia makipakira magathie na akamuragia hikitio nĩ nyukwa na ndikohiha nyukwa kioro na mutumia agathie na nĩ kihoto gĩake no athie buru na ndũngĩka na anaweza tu paka aenda ukika hata mirugi si ataenda tu sasa utadu nini Reverend Joshua si akia eto amwe na uge ti mami nie ndina maito. But I thank God at this lady araikarire na mami to the last minute. Wonderful. The last minute. Thank you so very much. Na gukuhoera kiko kire mami akwerie nigetha arware tondu ni agwetire Sunday nigetha ahurwo ni stroke Monday agiguturithia mundu agikuhoera na ni atuhoeire mbere yo turi ithuothe hana athuri akanitha, but she prayed for you specifically. Rira sensire mami ni sensire something is going to be wrong, ni amutira kimuhoera utuko muigireire moko na kimurathimira ciana. I believe tugakinya hau that palliative care, but you'll enjoy your children. Utafurahia watoto wako sana. Na nie bila dhuri ale manyitagia ciana kana magusa na gelisia na mtumia. Mimi watoto nilikupea ni wako na watakia kuwa wako na wewe utafanya hiyo mambo na wao na atondelekia dhuri tutikaraga muno guku thi. I really don't care anymore. No more. I don't really care anymore. Now from this minute, kana kuma hedra mama kidide, I don't care anymore about living so long or short. That part I really don't care anymore. All what I care is where utafurahia hawa watoto na maguta ibia na the way you have served my mother. Ora tuena ciana cia kiroho kina Mwangi Zakayo, kina Miroge, hawa wote kina Dafashi, kina Saa wako wengi, kina Bishop Muthee, watoto wetu wa kiroho nao makwende na maguteithagie. Atumia kanitha marajurire haha gukuteithia na guguikaria day and night magaya na shift. I pray that ona wewe ku enjoy guciara na ni urikena kwa sababu cigo cia rigoma mwagaria nigetha huruke utuko ucio ende Dr Gacunjĩ wire ngario karucini guciara tikomia ona ni ngukwira oguo otogura tungatire mami witu ginya itare ku ginya deja ginya itare hakuhi. You have done tremendous good. May God bless you. I know you are not even close with your mother. Mami guo nguciari tore mura wana close na mami. I know that. Now have ni man that's given. You are not as close. Mutiro uguo murari na maitu. Mutigo muri na mamu wanyu. Tore ndaba kimire kwa nyinu akiumire na ngocire wa muhirega muno wa ugikuyu muri sugira mahikaga biu. Mama. Ni muhirega kurega. So kwa kwa muno from the bottom of my heart na kushukuru sana. Lego sokia gago wewe mwisho pio. Reverend Joshua umeniambia maneno kwa jira tirire tutadu. Sasa tondu ni twi hau ri gwikate ona ni ugurie kiuria wakabura njuririe kuma hahari gwikate. I just want to tell you I have started a new journey. I have started a new life. Ne muonyo the masana for single mother. Now I don't have even that mother. I have started a new life. So I beg you, ora damu thaithire muthenya ungi. Ungiona mundu cia koitari njega nawe. Ndukadakarire. We guwe uta mundu mweru na ndukanyone ndina thina nawe. If I rebuke you, we guo guo. Ndukage guka guku. Ndukage kuhura thimu, ndukage kujariria. We understand. I'm starting a new life. Ndira join ile beni. Utari mundu utari nyina. Naona wewe ni papa. Haya. Martini ne wa Goriai, Joshua Reverend Dare, Wakafra Dare, Kabori Dare, Mirwageshi Dare. Acio the mukore togashira kau, Sarome Kagua Dare. Inyu mukore togashira kau ate you don't have any parent.
Ndeithiai mundeithie tu tugere gacira kau na inyuĩ nĩguo. I hope you are getting what I'm saying. Okay. It's okay. Experienced. Wewe mwagiza kama hara amekufanya haha ate ngoria iria nguru iteithĩrĩrie cionisi. Okay, inyuĩ mũgerete gacira kau na arĩa mũrahĩire kindly. And let me ndamuhoe mũno nginya andũ akanitha ona athuri, just try to understand, just feel me for now. Walk with me this journey. I know soon I'll be okay. Inyuĩ mũradi choka radio-inĩ choka ko, I will surely come back. I don't know when, but I will come. I don't know when, but I will come. I don't know what to do, lakini nitadu. Dr JJ Gitahi nyamwiri ngagarowe na gukoma imonyitagwo nĩ kĩng'ang'ie karĩo ici ingĩ ikaringa cikerorera tu ikora ikĩrĩo igakiuga tũkũgĩka atĩa igahiũrio mũting'oĩ igathiĩ Tanzania igatiga nyitirwo rĩo ĩtiguo cigĩcoka tondũ igacoka ndibisi atĩ ikĩringagĩra nĩguo kũhunjagĩria harĩ atĩ ikoraga mang'ang'i mau moheirie tu mahana matai mũno makaguthũkĩra ĩmwe ici ingĩ ikarwo karigwo tutadu rĩu rĩ I'm one of those animals already I'm cornered nitadu githiti mwĩtĩkĩrie tu mfurahi na mkue na sisi Bishop wana waigato anyandikira njira komiti rari gukonia okay, kwa waigato Rico Homes. komiti rari guko nĩrĩkuo rari guko sininyi ithuĩrĩ timu ya timia na ya regio okay ani nĩ gũcoka awe gucokia ngatho behalf yaku ni undu uria asanteni sana ado Blue Spring no mararia mucii tondu gutiramenyekaga ando maraumaga haha magathie Blue Spring magacoka Na ukamakara. Mũririkanie atĩ mwahingire mũcemanio wa Blue Spring Friday na mũtinacoka kuo rĩngĩ mũrathiĩ Saturday gũtiarĩ mũcemanio mokire gũkũ Sunday mũrathiĩ memorial na kuma memorial mũracoka gũkũ na mũtinacoka ona niĩ ndiĩ ndona ũguo I have never seen that ndiĩ ndona atĩ mweka maũndũ mau na thikũ ithano na mau mangĩ mwarĩkĩria mũciĩ nĩ mũrekire wega mũno ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya chairman na Reverend Sir nĩ gwĩtĩkĩra atĩ memorial ya Mamiti Bisha twaigire mũrimũ wa mochari mwenyewe mukimwikira gikari kiu kiromboka atumia kanitha magithie na maguru na inyuothe mugitembea ngaro yo agitongoria bandi nginya tugikinya kanitha-ini na mugicoka mukioya mwiri mukiucokio tuku ona bro KU Gayaro mũrathima hiyo ni heshima kubwa sana ndorage ngaro ya mwiri turitwara atia akajira akone gukua kwire akuire tutingiatwara tha ici lazima wachukue na ngaro ya we no ngagwita kaũ Daniel athiũrũrũkia mũno kĩmera gĩkĩ ndamũritire ngaro ya mwĩrĩ tondũ kanitha-inĩ na irorete tha igĩrĩ akanjĩra ko nĩ gũkua kuoya tũngĩatwara kĩ we Bishop we maũndũ make yutigana nani hata kama ni saa saba we ngojia mtaingia na no gwĩkie na ngoja twakinya hau ngakĩnjĩra we inuka we niache mimi niweke mama na ngaro ya ndũrĩ thirĩ ũrandehaga ona mũnini no nĩ wandeha na ruo mũno ndũrĩ thirĩ ũrandehaga no nĩ wandeha na ruo mũno no nĩ wanjĩkire wega tondũ gacĩra kau nĩ wahorithirie mũthenya ũrĩa mami komire thibitarĩ ngari yanyitire guoko tondũ rĩu ngorirwo nĩ mandagĩtarĩ na kĩrwo mami ndangĩthi kũndũ maikarire thĩ na mandagĩtarĩ makĩbanga mami ndagakoma wodi ya kawaida atoro VIP nigetha ikare wika na family gena time nake ndio ngari gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo mũreka nĩkĩ nginya VIP mũratwara nĩkĩ na diretio mbeca kwaja ona wale mundu eragwo atiki ga Professor Mugenda amesema hiyo mama wekwa huko tumorie nĩkĩ kĩkĩ mũranjĩra hau nĩ ngoro yanjire kũnjĩra kaũndũ na tũkĩanjia gũthiĩ ndagĩtarĩ akĩnyumagari njĩra gĩtirĩre no na rĩu hau ikaire na kĩndũ thikũ ithatũ thikũ 10 tukorwo tukiuma kũu ngecire tukuma rĩu tuthi wodi ya kawaida no arĩ ũrĩa aranjĩra hau nĩ thikũ kĩndũ ithatũ toka guko mucingira ngaro ya tathi utarĩrie mama Arvin niki ku kunjiraga ndiwire senator we mwene niki kigu uranjira then ndagĩtarĩ aranjira we have started a journey we walk together kwa ndagĩtarĩ ucio ndemũrenda kana gwetere kiugo journey forever ona nyumu nda tukana nyuwega never mention the word journey to nĩ kiugo kĩrandura mũno
Tereketo heka jane to gudi na gari na haji isa jane na no gari da ga bo gumu no na kenda sio tuko To me, to me. kenda sio tuko kaijira akaruta masisho akakoma gitini akahigura zete kajira to me now bishop kabe to jira akanyingiria wabizi yako ya thini akajirira go thini now we have a journey. Denda wathi muno uhurire gitone tondu thirikari ni igoka. Now we need gitone to MC the event. Gamure gwikate ngaruya. Tukirize kajani riu ndakurira tiriri riu uria ndakwira is a journey. Is otothia dia is a journey. Gamuhema ho rathikiriwa higite maitho uguo akaja to me it's a journey. No, the Moroni. Ginya kujira kanitha to wiko kajerere mwagiza kayo. Ila saa hiyo kitu yote I was using his brain. Siku natumia kichwa yangu. Na nimeshukuru sana. Garo ya thegio, urakondo wa umaho, unatohona interview, lakini nimetumia kichwa yako. Nyo ni haha jadi amenyaga ginya DP haria, DP okerire kuinuka, aigire nyumba, gitigo jikaire theoje. Si ufoto mkubwa kwa nyumba. Gamuria ndimuno mirira nyumba nekakaja. Isa jani. Gamuria kama nikara nyumba hanini na mamai maranirie we nake makimenya leo na githi hau daini. Akajira to me. Enyo muthuri ucio na ngai rora thima reka thwa gacagua aikarire goku mathaa mana. Even on the dining room akithie akikara nja akihunjio na akiaria akicoka sitting akiaria na mundu one on one akicoka githi dining kunywa cai. Na niĩ ndirarigo guikara hata riu I don't know what to do. No ngoriana njira is a journey. We are walking a journey. Now walk that journey with me nginya rugendo ruu rugagikinya hau nani ngoro hana riu ta kabura kana matini ati you can laugh and kana Joshua te no ari de tucio githekaga. Mimi niseme kwa herini, keep on praying for me. Thank you everyone. Thank you team. Muthenya ore buri shiku hano tukokatule. Mundu witagwo Harrison Kamau watongerera nyama kilo 20. Harrison Kamau thank you. Arenda andu aya mari etu. Na no mundu goe Mrs Bishop. Etagwo Winfred kuma US. Ati ni atuma kiheo giake. Azibarikiwe sana. By the way, she is worth a gift. She ndihota kuga goku mitandao-ini, but I also gift her. We ona cannot do it ajani to mu na karasiro na kuguraririo Akiande. but thank you Winifred ni kumuhegitio ti atumia aigi magi kogo. By the way ona nyu mwe haha una amwanyi no muge na ngoro cianyu ndingihota uguo ona no ugure biu waru no geni ndingisa matha you know to that waru no uge uguo akiribu ona ni jina ona ni jina wewe mwenyewe acha na ni jina kwa ni jina tu wewe o mori au no bahe ni bahe ni jina kiga jina kiga abi maeni mo jina kiga abi ko Tehigo. Gogo ohora go kwa mufia to. Let me say Mr. Njoroge from the US eta Njoroge wa Njenga ni atuhe mburi ingi igiri. Ugathira Mombasa. Mutigakorwo ho. Ukarira Mombasa. Ona korwo mukarira Munyagacho tu Mombasa. Tenyagacho. Murata witu na ni muini. Wega polisi thagurwo cia Nyagacho. Thank you muno ni wega muno mainore muru ni murata wakwa muno na ni wega muno andu ta barothu wa thayo maina kangethia I don't know how to say Mundu gwitwo Gerard mugo murata waku wa Now Homes Apostle ni atuhe ngoi memwe. Thank you Gerard mugo Sioke Karoheni. Kage.
Nĩguo kan tũrarora. Thikĩrĩriai haha mũkwenda tũheane namba ĩyo. Eho. Namba ĩ hau. Namba ĩ hau. Okay. Nĩnyandĩke hau thoma hau. Ndona njera thimũgo 71. njĩtĩkĩriai njokie ciugo ndĩkĩra ciugo ici rĩu na mũreke tu ndĩrĩke. Nĩ mweka wega na tondũ mũrona namba ĩyo thiĩ na mbere kũheana indo icio mũraheana. Ngwenda kuga o ciugo icio ciarĩgwo nĩ mũtumia Sir James every other time. Atĩ ti atumia aingĩ mangĩ-serve mother-in-law. And I repeat, tondũ arũme me haha mena atumia na nĩ tũĩ biũ ithe wa Kabura mũtumia gũgũcabĩra mamu wanyu, especially atumia arĩa tũrĩ nao thaa ici na matiganjigue mũno nĩ mbara nene mũno. Nĩ butheri. Nĩ butheri. Isajane. To me. Isajane. Nĩ butheri. Mũguo reka mũtangĩgĩtĩkĩra rũhĩ rũrĩa rũhũrithagio nĩ Beni getha akahũrithia kĩa hinya-rĩ, ũkĩhũrithirie mũtumia rũhĩ rũu na ũkĩhũrithagia andũ tarĩ bunjo. Ndũkwanjia tũkũhũra rũrĩa rwa nĩ wega Mama Bishop nĩ kũruta wĩra Mwega. wa mathaini rũũ ũtekũnoga. Ngai akũrathime na agũtũrie na atumia aya maheo neema ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Fungulia. Thank you. Namba ĩyo ĩ hau. Winfred aroria Ngoima nĩ mbia. Winfred auga appreciate. Ngoima. I don't know. Mbia cigana Reverend Joshua? 15,000. Njuge atĩrĩrĩ. Thank you Winfred for appreciating Mama Alvin. Thank you Adwa UK, Adwa Online. Thank you Mrs. Sir James. Dinabere kwira atumia ũguo. At serving mother-in-law, I think is the best gift you can have. Na wakorwo wĩ na mũthuri na nĩ arĩ nyina, serving the mother, I think is the best thing. I feel I will heal so quickly because my wife has stood with my mother as makeria ma arĩa we mwene aciari. Bishop mũndũ ngenda mũtuga Mrs. Bishop, I think no kuheana namba tondũ twarĩkĩra ithuĩ mũndũ ngenda kũigua tũtingĩhana namba yake live tondũ nĩ ũndũ wa itumi itiganĩte na mũrona ũrĩa ahana. Naye mũndũ atoe soda. Makosa. You may understand the difficulties. No nĩ tũhũthĩre namba ya mweni. Acho makenda kumgift tuhudira ya mweni kuja hapa tutumie namba ile. Bishop anasema tu ine vizuri. Negode na gweka nikyo kwa Kimani. Andine ututongoje. Apostle Kimani soda kile tida to thank you. Na Amerika Jambi. Amerika Jambi. Apostle John ucio ni wa Meru. Oh, ni ati. Basi Nĩ ũkũya. mweni kaha. Ngokoya. Yana ile namba watu watakupata gift ya. Mongi Zakaya you can just read that. 0724 You say for what? 0724 tugeteria link sasa 0724 326 Botige kwa boga kwa npini iyo ya Ngoima ritwa betekire ya Mambisho. 724 326 237. Mundu ngenda ku gift Mrs. Bishop. Ritwa iraruta ririko? Damaris Mathia. Yeah, Damaris Mathia is my secretary here, and thank you for those who give. And I say, asanteni sana. Godani, do you know what to talk about? Nenda ithio haha. Nio ndirandika ndirenda kurikia caption 0724 326 237. Damaris Mathia ndio jina gift ya Mrs. Bishop nego. Asanteni sana. Nĩ gũkũ kũrĩ ona irio bado gũkũ gũtigũthi mũrathiĩ na nĩ twaiga nĩ tũgũcoka hĩndĩ ĩngĩ andũ acio matũhe mbũri ina mbere kũhũthĩra namba ya an he ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũmwe haha wamũmenya auga kũrĩ andũ mathire macakaya kwao mathira magĩthama mũciĩ ũcio kambũri kindly no mũhe ndagĩka ĩmwe tu
ate magethama kwa macakaya mathira ni kuga ati ni kwamenywo ni andu aingi ithu tutire thina wa gwitu kumenyeka tutire ici na nikio tuikaine ni andu othe aitora thirikari aini ahoria biashara amemerekia we are just open gwenda gutuma baby top na kameme fraternity Inoro TV Citizen Githima TV kinyeria iandu ngatho cia koguo murata ngathaga kinyeria iandu ngatho icio andu othe a content creators andikai mitandao-ini yanyu inyuothe akuroria TV na huyo jamaa mwingine Castro Media Murori TV kiongo kia jumute adekai hau mwere andatiriri I'm thankful kinekio kiigaga oye mwandikire ndocio CWC thank you CWC na Githima TV fraternity thank you very much oguo murandikaga na mugakira advert ikirai hau muge Bishop JJ and the family, we are so thankful. Ando akaibaga, we are so thankful. Gutuka patient. By the way, kwa bahama itora reu, gutinaga rotegekero mundu rorakinyirwo, gutinaga gikege anagigago ithirio, gutinaga muti uratemirwo, anakera taru neighbor terio gikio hatinaga nyeki yake rakomeirwo. Kuria ndege irombite, gutinaga kaundu we, ona riginyeki ya mundu ratugutiro nigetha ndege ciumbe. So gari kupakwo nejo kurenda ma affectirwo kwa mecie tondu gari ya ingiritio nginyanja aguo ndo akaibaga na itura riu ria ngwaca fora thank you muno nginya cifo wito MCA wito inyuothe andu itura thank you muno ni gutukiririria ai korwo hekindu gakukira damage ro gatagate-ini kau ndamuhoya kana ndurire kuga ni kicokita maragiturireirie irio thank you muno kuria ndu thimu ciao irorire tukiriririe especially na to setumia kanitha negotiate Ben ni ukorora haha tondu rira twagia na mathiko high profile aneneta gogo deputy governor wa Nairobi ra tohete bathi 10 ni mukona hindi yakwa ngaroia tohetwo ni governor bathi 10 waziri ni tohete 10 aici ni maiguaga na ndirenda kumwira o andu acio matigagwo hau gugatuika ati hari andu maga ngari mako mari aici na mwitikire ikiragai andu aya ngari na list marathoma makingiraga na list no ti makaruga hau namba nene yacio magaga ngari ni aici nene maraire thimo makiria ma almost more than 30 pounds wa stolen na hedio kurani na borithi makiria ma magana meri but gutiri muthigari ukihota kumanage kila mundu koguo tondu wi mutongoria ne muroraga maundu maya ngari cia heanwo ikirai andu na list group ya ngetauma list ni most of them are criminals na mathikagiria matangatho na mathikagiria adverts cia TV makamenya what level of the people will be there muno tukaundu kau nacio the mararucire kindu mundu arucire kindu giake ndamuhoya mutukiriririe na muno ndacokera ringi andu itura mundu rake angeirwo mbembe kana waru mutukiriririe na ni thank you ni gutwa accommodate na uingi witu na thank you ni kuria irio citu pio ngaro yoguo rauga ni maraturireire wega irio ni itigagwo thank you ni gwitikira twina ngatho wa kamiti ino ni wera mutugiri uguo twina ngatho cia mwanya ndauga atiriri uria itana gweta ni amukire tutingihota ciothe no ni wega muno setup iri irareho atungatiri othe o ringi na ndo online tondu ni njui angi maraingira thutha uyu na angi ni hindi aingira thank you very much ni njui mundu gutokana ngouma tukorwo nake haha oheka ni amukire ngatho ciakwa na ni njui no eko ni kumukinyiria muno mitambo-ini yake Facebook ya JJ ni kufollow maundu maria tugukorwo tugika karibuni kanitha wa priesthood tukoragwo Kahawa West na turawathi na mbere no tuguthi na mbere gutungata uria Ngai agututeithia ni tharo yalo dakikomo na timu cio ndingihota kumagweta othe lakini nasema ni ndatumana Lois Kim thank you no ni ndatuma media ciothe my extended ngatho icio na we Martin wathi show Friday cokia ngatho ciaku wewe mere tu ngatho cia mwanya thank you kila handu mundu gukorwo ndenda riu ani haha woka uine rwimbo ruu na ncukuhiriria haha tuine rwimbo ruu kimwe tu kana igiri hende majaku kunyanyitirwo ni kea kinene nginya gigikoma gituma
Moraika kamorerie na namara jakufunde akina meta ishoki na mata mwiorera ya bahari na mota na wakayora ya kara eyaroreto neinyane atuzeka kayora ya kara isioreto neinya Moraika amira kufu akena jakufu ya kumaukombe Mujitikirie recognize athuria kiama athuria kiama ni marugama nani kuma maitio murwaru ni marokete gukurikie mwe mbere na makamuthijira kigocio wa imeri mutonyi witu our my sister these guys makes fun I do the magic in the mess I wish Sajo no these guys kana ũngĩũmĩrĩria atĩa arĩa makuĩrĩire acio ona ndingĩamba kũmĩrĩria kũyũmĩrĩria no nĩ ngwenda ngathĩ cikinyire kĩgo cia imĩrĩ na kĩama gĩothe athuri a kĩama handũ marũma mũthuri gwĩtwo Pura na Eribo andũ athuri othe a kĩama gĩa Kĩamba kĩama Mwaki wa Banana Kabuda wa my sister Pura timu ndingĩhota kuma neigi muno athuri aya Jeff wa Fiesta andũ a kĩama kĩa Naivasha as a whole no nyenda Pura jitekeria itu haha Dr Philip andũ kũrũria andũ kĩama kĩrĩa kĩracemanagia Naivasha thank you very much thank you Mwarimu Apollo, thank you Ado Heritage, thank you Awaiani, thank you Mase, thank you team of the chairman
Mudugu Tomoshua Karaja, all the team from Naivasha. I saw you are too many. Na newedo munene muno nginyogo mura itikite guikarathi munyitanire hamwe na ithui. Andwa Naivasha, may God bless you. I may live long. Andwa mohoro ongira uhuru ate. Thank you very much. Asante sana. Nagaya kwa dhime na ninakungojea utembee nyumbani. Amen. Alvin, asante. Alvin is my son. Just keep it strong. Endelea kutuombea na kusimama. Thank you very much. Negada tutekere neno ile content creators. Everyone, na enjoy aramaragia na githwairi ni mekora wajakoya. Thank you. Yes. Aremago kinya. Dennis Situmbe abia His Excellency President William Ruto. Nashukuru, I'm humbled and I will always support you, Mr. President. Thank you. I will always support your government as long as uko hapo kwa ya tamu yako. Nashukuru hivyo ulipenda mimi na ukapenda familia yangu. Asante Mr. President. Thank you Honorable DP. Thank you. Rigathi wa Gachagua, mimi nitasimama na wewe and I will support your agenda. Nashukuru sana. Aro ino ena igongona mweri 14 ugathi kurugama na aya tukuhoerwo nuhu twina Bishop Joshua, twina Reverend, twina Pastor Bull, Joshua, the most senior. The cosmological God. Gai no akwihoko. No akwihoko Gai. Gai uyu wa kwihoko ni twagutia. Amen. Amukira ugoci wothe Gai ni undu kuma riria twambiririe thabari ino hamwe na muthikabu witu na arata itu na thirikari itu. Gai ni ututeithitie. Tutingigoca kana twihure githuri. Ugoci uyu wothe Gai wamukire. Amukira gutio Gai witu na kwambarario ni uria wikite igongona-ini riri ni twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho na twiga andu othe marathimo. Thank you very much. Na gwatana roho Katene igongona rĩakwa mweri 14 Thank you. God bless you. Bye bye.